Hi guys! MUTHEE KIENGEI wa Toria ũrĩa ũĩkaine mũno ta Pastor Ben Kanaguka wa Nairobi. Nĩtũĩ some years back nĩ arĩ na mũtumia wetagwo KEZIAH wa KARIUKI na nĩ maciarĩte kana ga kairĩtu. Na kũrĩ ũguo nĩ kũmaanisha KEZIAH nĩ baby mama wake. Na mũthenya wa ira Pastor Ben nĩ ararekereirie ndũmĩrĩri ya gũtũma KEZIAH akene mũno na akengakenge ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Christmas. Tondũ Pastor Ben nĩ arakorirwo akĩyarĩria we mwene, oroho akĩarĩria athuri angĩ, akĩmera atĩrĩrĩ, atĩ ihinda rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩtũma baby mamas ao makorwo marĩ akengakengu, mena gĩkeno hamwe na ciana ciao. Tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩrĩo ciana ici cikoragwo cigĩthiĩ gĩcagi, nĩguo cihote kũrĩanĩra thigũkũ na cũcũ na guka ao. Ona ningĩ akauga nĩ wega mũno ciana ici gũkũranĩra ciĩ hamwe, ciĩ ta bamĩrĩ. Oroho arera arũme atĩrĩrĩ, hangĩkorwo wĩna baby mama na hau nja, onakorwo mũtiaragia nake mũno, nĩ wega mũmatũmĩre kanyamũ kanini. Tondũ kwaria ũira wa ma, ti atĩ namba ciao nĩ cibutĩkĩte mĩtwe-inĩ yao. Na arauga o ũguo wĩki-inĩ ũcio wa wega, nĩguo irathimo cicokagĩrĩra mũndũ. Na ũũ nĩguo MUTHEE KIENGEI arandĩkire kũrĩa mwena wa Facebook, na arauga, my fellow men, in this festive season, please make everyone smile. Begin with your baby mama if you have one. All your kids should be equally happy. Make all go up country and share happiness with their grandpa and grandma. It's very healthy in their growing up as kids and also sharing time with their families. It's biblical when it was her time to leave Abraham, gave Hagar food and water. Hagar was Abraham's baby mama. Even if you don't talk frequently, you know their number of head, send them something. You know them, make them happy. That act will reciprocate as a blessing to you. I will also do the same. And then anaeka hashtag, hii volume haitapendwa sana. You've all heard. Si ati baby mamas mambo zao zimeanza juzi. I didn't know ati pia ilianza wakati wakina Abraham. Anyway, I hope the message is very clear to all men who have baby mamas out there. Go and treat them and their babies this festive season. Oroho mafan nao ni maromĩririe na mara comment na amwe ao maraugirie ũũ. Anjogu anasema, you are always full of wisdom. Separation from a baby mama doesn't make the child cease to be your blood. They should all be treated equally. And then Lilian Kagesho anasema, the only lucky baby mama is KEZIAH wa KARIUKI. Na in the comment section kuliwaka moto cause most of the ladies wali comment na wengi wao walikuwa nasema Pastor Ben anafaa kuambia these men they are not only supposed to support their babies during the Christmas season but throughout the year. Oroho athuri matinonekana ha kana ha. But anyway, nĩnjũĩ message nĩ iramakinyĩire. Thank you guys for watching. If you're new here, kindly don't forget to hit that subscribe button. Turn on the notification bell on, and for those who are coming back, thank you for always tuning in and feel appreciated. See you on to the next one. Bye bye.